Njĩtagwo Peter Mahinda wa Kanyora no bũrũri ũyũ njũĩkaine wa Mercy. Ndĩrenda gũcokia ngatho cia mwanya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa wana youth aitũ merutĩire nĩ ũndũ wa ũrĩa makenetio nĩ kĩama gĩkĩ gitũ kĩrĩa tũtongoretio nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, our DCP leader, na nĩ tũcoketie ngatho na tukauga ithuĩ ta DCP tutasimama na msimamo mmoja, tutari na guoya, tutari na gwĩtigĩra o toria tuonetio nĩ munene witũ Rigathĩ wa Gachagua. Koguo na nĩ ndona ũmũthĩ wana youth aitũ merutĩire na njĩra nene mũno na nĩ mangenia mũno na moka marĩ ngurubu nene mũno ya andũ magana na maigua na matua itua rĩao no rĩmwe tu atĩ nĩ makũrũgama na our party leader Rigathĩ wa Gachagua kĩama-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa DCP. Maũndũ marĩa twahĩtũkia nĩ kwaria ũhoro wa registration itũ ya kĩama na nĩ me-register marĩ andũ aingĩ mũno ũhoro ũrĩa ndaigua ndaũkenera na ndaigua wangenia mũno ta chairman, na ndauga tũgũthiĩ ona ũhoro ũcio na mbere na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Tugĩte kũmenwo nĩ mũndũ ti kũmenwo nĩ Ngai. Koguo tũkwĩra Gacongo ona rĩrĩa amenire Rigathĩ witũ na njĩra ĩrĩa yothe amũthiĩrĩire akĩmũkungĩria wara, tũkũmwĩra Rigathĩ witũ arĩ na Ngai na no arũgamĩte imara na sisi tumesimama imara pamoja na yeye na tunasema hatubaduki. Kwa hivyo hatuna budi ya kusema ni one time. Kwa hivyo wana youth wetu ni moya hatua ya gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũregister as a voter, na ũhoro ũcio we o enyewe nĩ mawĩkĩra mũkonde mauga mauma haha harĩa mataregistete nĩ magũthiĩ kũregister. Hata mimi hiyo maneno ikaniweka roho yangu iwe mzuri sana, tondũ nĩ ndona kwĩrutĩra kũnene ona tũtirĩ twakorwo na mũcemanio wa magegania twakorwo naguo mũthenya wa ũmũthĩ, na nguga nginya our youth ni mahota ngoro yakwa muno. Kwa hivyo ningeeleza Kenya mzima, sisi katika Nyeri tuko pamoja na our party leader Rigathĩ Gachagua na hatubaduki na tutashikilia yeye, tutaungana pamoja, tutajenga chembe yetu pamoja na 2027 tutasukuma Kasungu nyumbani sisi wote kama wana Nyeri na wana Kenya wote. Tunajua ile shida wamepatana na yeye hapo mbele, tunajua ile kuuawa wameuawa, tunajua wengine vile wamepigwa hata miguu, na hii maneno tunaongea bila uoga, kwa sababu sisi wengine sio uoga na tuhogopi kwa jambo lolote. Koguo twauga atĩrĩrĩ, ciana citũ nĩ itige kũhinyĩrĩrio, ciana citũ nĩ cietherwo mawĩra, ciana citũ nĩ itige kũragwo, ciana citũ nĩ itige kumithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ciana citũ nĩ itige kũhinyĩrĩrio. Na ũguo nĩguo ndauga ta chairman, na ndirĩ na apology ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Ũguo nĩguo ndauga ciana citũ itige kumithio na njĩra ĩrĩa iraumithio nacio, kwa sababu hatuna furaha kama wasasi na tunasema one time na ni one time na ni one time. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũkĩhe kanya gaka nĩgetha njuge ũrĩa twatinda Nyeri mũthenya wa ũmũthĩ. Twatinda tũrĩ andũ akenu, hamarĩtwa njĩtagwo Titus wa Wanjirũ, o toguo mwakĩigua ũmũthĩ twatinda mũcemanio mũnene wa youth, na mbere ndaya ona tũtakinyĩte kwarĩrĩria ũhoro wa youth, nĩ ngwenda gũcokeria chairman wakwa ngatho mena tũmwĩtaga wa Mercy, mena SG witũ Bwana Wanyaga, tondũ harĩa twambĩrĩirie mwaka mũthiru kwambia gũcemania gũkũ nĩ ũndũ wa kĩama gitũ kĩa DCP, nĩ matũnyitĩrĩire na ngoro njega, magatũnyita ta ciana ciao arĩa tũkĩrĩrika rĩu na hau kabere tũrarũgama itĩ cia MCA na MP, magatũnyitĩrĩra wega nginya senator nginya governor, magacoka magatuonia njĩra marĩ ta aciari aitũ. Koguo kĩama gitũ kĩnene kĩa Nyeri chapter DCP nĩ mamũkĩre ngatho citũ harĩa marĩ hothe, na ningĩ njoke njuge ayuthi aitũ ũmũthĩ nĩ magegania, na ti ũmũthĩ wike, mĩcemanio yothe ĩrĩa twĩtaga gũkũ Nyeri kana twĩtagwo nĩ tũkaga ithuothe, ithuĩ tũrarũgama itĩ ta ndĩrarũgama kũrĩa iria-inĩ ya Othaya kũrĩa kwa Macani, na rĩrĩa njiguaga atĩ
ati horo wa macani ndiroka wega ni kurakara ndakaraga muno makiria na ndakaraga ndaririkana ni twathurire mundu witagwo Ruto na gutiro ndwatuteithia riu tugakigia na kigiriko kinene muno urimi wothe nginya horo wa iria na maundu maria mangi mothe ni tuigua tuhinyiririkite muno na nikio tunyitanite hamwe na yuthi a Nyeri ndoto ria andu mweyonera umuthi muthenya riarite ni ati haha ni tuoka twauga twacokera oro ringi ayuthi na ithuĩ tũrĩ ta arĩa mathiĩte mĩaka hau kabere nĩ twanyitanĩra DCP yothe thĩinĩ wa Nyeri chapter twanyitanĩra twauga nĩ tũkũinũkia mũndũ ũgwĩtwo Ruto tondũ nginyagia harĩa tũkinyĩte nĩ mandaninĩte nginya mĩaka 5 na gũtirĩ ũndũ tũrona nginya kwanja Nyeri ĩno itũ na nĩkĩo wona ayuthi moimũrũrũkĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa makwĩonagĩra atĩ mokĩte na kiugo kĩmwe atĩ Ruto nĩ one term na no nginya ainuke na ni ayuthi mahetũkia ũguo yuthi nĩ kuga atĩ by divination tondũ mwarimũ nĩ kuga nĩ Gen Z na gũtukanĩra na arĩa thĩ wa mĩaka 35 marũrũka na Nyeri othe mauga mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ tũkamũinũkia 2027 na nĩ ma kwaria ma kũringana na maũndũ marĩa tweyonera nginya na gũkũ taũni-inĩ nginya rĩrĩa ngũkaga ngumaga kũrĩa Othaya gwitũ kũrĩa ndũgamaga nĩ tuona atĩ andũ nĩ manogete nĩ thirikari ĩno ĩho no kĩndũ tugĩte nĩ atĩ mbeca icio maratũrehera no tũkũrĩa tondũ nani ndĩ ona ngĩrũgama MCA na ngiugaga one term nĩ njĩraga mũndũ waigua iratanĩrwo na hau thiĩ ũgĩre tondũ mbeca icio rĩ nĩ taxi ĩrĩa itũ maroete ira na gũtirĩ handũ mena rĩthiti ĩraheanwo koguo andũ aitũ harĩa hothe maũndũ ma thĩinĩ wa Nyeri na Kenya ngima mwaigua mũgĩtĩrwo mbeca thiĩi mũgĩre mbeca tondũ mbeca icio rĩ twakinya harĩa rĩ nĩtũrĩa tũgeka tondũ tũkainũkia Ruto na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa Mathĩra FM Mathĩra News nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũratũrutĩra thĩinĩ wa Kenya ĩno no nĩ ngwenda kuga haha atĩrĩrĩ media ingĩ nĩ tũrarega gũthiĩ kũrĩ kuo nĩ tondũ nĩ marahũra rigathi wa Gachagua our party leader we are not actually happy by the way they are fighting our party leader we are sad as Nyerian and I'll mention here I've received some requests and I have declined them as a mheshimiwa to go and talk on behalf of some other issues while I remember that the same TV and some TVs are fighting our party leader so I will only accept any request to any kind of a TV, even if I'm going to talk about issues or any other, while those medias have showed us that they respect our party leader Rigathi Gachagua and any other party leader who is in our opposition because we are one. If you don't respect Kalonzo Musyoka, I will not attend to any show. If you don't respect Wamalwa, I will not attend to any show. If you don't respect any other aspirant to our DCP, sitakuja hiyo show ya hiyo TV and we are closely watching. So what I would say, we are all Kenyans, so our media houses, Citizen, any other, whatever we are, our FMs, please accept all of us as Kenyans. Let us come to your TVs. Let us talk to the Kenyans. We see how we can drive Kenya forward because Kenya is a democratic country and we want to proceed to the best. But without forgetting, me as an aspirant of Iriaini Othaya, it is one term. We are one term, one team. Na mambo ni Harambee, one term. This is Mathira newspaper.